Naguo mutwe umwe ndũgĩatũraga kana ndũgĩatũraga ng'ũndũ ngũnyita ũgeni tũkĩnyitanĩra harĩ gwatũra ĩno ya marĩa makĩhanĩkĩte na magakĩyumĩria ituri itiganĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũmũthĩ narĩo akĩrĩ nĩ tarĩki 16 mweri arĩ wa Gatumu mwaka wa 2026. Ngũnyita ũgeni no mbere ndaya twamũkĩre mamwe wa marĩa kũharĩrĩirie. Na thĩinĩ wa gĩkũnjĩro kĩa mohoro, very happy that this claim payout will help these households and will help them to recover faster. Aikari a itũra rĩa Madogo kaunti ya Garissa kwamũkĩra ũteithio wa indo ngũrani na nĩ kũrũmĩrĩra mũiyũro wa El Nino. Sisi tukiwa wasasi tunaomba serikali atusaidie kwa sababu tuliona hata kifo yake angesaidiwa. Family ĩmwe kuma mwena wa Eldoret gwĩtia kĩhoto kĩa mwendwa wa thutha gũtũngwo nĩ mũtino wa bara. Leo nitawaletea huduma zote hapa kwa sababu siwezi nikapatia kila mtu fare aende Murang'a. Na ihũmũka kũrĩ aikari a Mathioya kaunti ya Murang'a thutha wa gũkinyĩrio maũtungata ma thirikari matũũra-inĩ. Na ngai kunyita ugeni ngai kuririkania na gũkorwo ũkĩaranĩria na niĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ at Muthingi TV, YouTube nĩ Muthingi TV. Ningĩ kwamũkĩra arĩa akwa nĩ Mwangi wa Mũrugi, na tũkĩanjĩrĩria na marĩa tũgĩkũharĩrĩirie twĩrongorerie ciĩgiĩ ũthaitĩri wa hathara ya mĩiyũro ya mbura, na nĩ atĩ mĩciĩ 300 ya arĩa maikoretwo makĩhutio nĩ mũiyũro wa kĩguũ kĩa mbura nene ĩrĩa gĩthiĩte mbere kura ituri-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ wa Kenya na makĩria matũũra-inĩ ma Madogo oro ũndũ ũmwe na Maroro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Tana River. Nĩ magĩkinyĩirio ũteithio wa gũkorwo makĩamũkĩra indo itiganĩte na nĩ kũmateithĩrĩria gũkorwo makĩyaka werũ. Nĩ ũteithio ũrĩa magĩkinyĩirio nĩ gĩkundi kĩa Britam, na kũrĩa makinyĩirio mũigana wa ciringi mirioni 4 gũgĩkorwo magĩyaka werũ kumana na indo cia gũkorwo igĩthũkangio na njĩra nene. Rĩtana rĩgĩikio kũrĩ thirikari gũkorwo ĩkĩnyitanĩra na honge ingĩ itiganĩte gũteithĩrĩria arĩa makĩhutĩtio nĩ mĩiyũro ya mbura ĩno. 300 communities who are affected by floods have been displaced are in these IDP camps, have now received payout from Britam, and this is the first of its kind. Indeed, this is the first flood insurance in Kenya. Develop innovative new insurance products to see how our communities who are exposed to a lot of natural disasters can be protected with insurance. We are here today in Tana River to pay the first claim payout amounting to Kenya shilling 14 million to households who were covered under our flood insurance policy in partnership with Oxfam. Serikali ametusaidia mahema Red Cross na natusaidia chakula na natusaidia na mtungi ya maji, natusaidia bado maji pia, natusaidiwa maji na bado choo pia, natusaidia choo. Kwa hivyo leo pia tuko na pesa cash ametupatia, ametuwekea kwa simu. Nimeshukuru jina la Mwenyezi Mungu. Sisi kama serikali ya kaunti tuko tayari kuwapatia ardhi na watu waishi. Tuko tayari kuwatafutia ardhi watu waishi. Tunashukuru kwa siku ya leo tuliweza kupata msaada wa fedha kwa kiasi cha fedha 12,000 na mamia juu. Tume kaunti ya Tana River tuhiũke nginyagia kũrĩa mwena wa Eldoret, na nĩ atĩ family ĩmwe ĩkĩrĩ na kĩgirĩko nĩ ĩkĩũrĩtie minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩwe Professor Kithure Kindiki gũkĩingĩrĩra na gũtuithania cira wa mwendwa wao ũrĩa nĩ abitha wa borithi na ũrĩa makiugĩte agĩkorirwo agĩtũngio mũtino kana agĩkorirwo agĩtũngio nguraro thutha wake gũkorwo agĩtũngio mũtino wa bara erĩkanĩte gũkorwo arĩ mũborithi ceceni-inĩ ĩmwe ya borithi mwena ũyũ. Rĩu kũrĩa maugĩte atĩ kana matetete nĩ ũndũ wa cira ũyũ wake gũgĩkorwo ũkĩaga gũtangĩkĩrwo na ihenya. Tuko mahali hapa kwa kilio kwa mtoto wetu ambaye ni askari Nancy Chepchumba ambaye alikuwa Western Amogoro Police Station, na tuko na sita sana kwa sababu alikuwa barabarani kwa roadblock na yeye alikongwa na hata kari hajapatikana. Sisi tukiwa wasasi tunaomba serikali atusaidie kwa sababu tuliona hata kifo yake angesaidiwa kwa sababu injury hakukuwa kubwa, na tuko na huzuni sana kwa sababu mtoto wetu hakusaidiwa. Tuliambiwa alikuwa roadblock na askari 8. Kati ya hao 8 hakuna hata mmoja alisimulia akasema alikuwa na yeye kazini. na pia hawataki kusema ni gari aina gani ilimgonga, na pia kutusaidia kujua ukweli kuhusu hiyo ajali. Tunaomba waziri uweze kutusaidia ili aweze mwenye aligonga dada yetu, ambaye pia najua wewe kama waziri huyu ni ofisa wako ambaye tumepoteza kwa kifo, uingilia. Serikali wafuatilie kwa sababu kifo kama hiyo sio ailali. Tũgĩtigane na icio na tũgũkĩhoka atĩ ona thirikari nĩ ĩgĩkorwo ĩkĩmarongorera na kũmahe kĩhoto kĩao. Tũhiũke nginyagia kaunti-inĩ ya Murang'a, na nĩ atĩ thirikari nene nĩ ĩgĩthingatĩtwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ yagĩkinyanĩria maũtungata ma mũingĩ matũũra-inĩ na kũgerera wabici kana wabici cia Huduma Center, na nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ mwena ũyũ na makĩria itũũra-inĩ rĩa Mathioya wagĩkorwo ũkĩamũkĩra maũtungata maya na kũnyihĩrio mũrigo wa thabarĩ ndaya iria magĩkoretwo makĩoha gũkorwo magĩthiĩ gwetha maũtungata maya. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa kũhũrana na ndutu nĩwe Stanley Kamau, gĩkundi kĩa Ahadi Kenya, akiuga atĩ mũingĩ mwena ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩthĩnĩka na njĩra nene na makĩria hĩndĩ ĩno ngarama ya mũtũrĩre ĩgĩthiĩte igũrũ. Atushikilie alafu nirudishie. Asante sana bwana Chris, karibu na sisi. Watu wengi wanataka birth certificate, wanataka death certificate. Siku ya leo nimekuja kutafuta huduma ya NHIF. Nimekaa muda mrefu nikitafuta njia za kwenda kuchukua huduma hiyo huko Murang'a, lakini nashindwa kulingana na vile shida ziko nyingi. Ninatafuta fare ya kwenda huko na kosa. Lakini siku ya leo nimefurahi sana kwa sababu Dr. Kamau ametukumbuka na akatuletea hiyo huduma karibu nasi, na tumefurahia sana, na tunasema Mungu abariki Dr. Kamau sana sana kwa sababu ametuletea huduma za kila aina. I've been talking to several people hapa, wakaniambia wanataka niwapatie fare waende wakachukue ID, especially wale wametoka wamemaliza secondary school. Wengine wananiambia wanataka birth certificate ya watoto wao, wengine wanataka death certificate, wengine wanataka NTSA, lakini hawana fare ya kufika Murang'a. Si ndio mlikuwa mnaniambia? Na mimi nikasema leo nitawaletea huduma zote hapa, kwa sababu siwezi nikapatia kila mtu fare aende Murang'a. Naweza kweli? Na leo nikasema kila mtu, kama una ID na umemaliza form 4, hapa ndio utakuja kuchukua ID yako, si ndio? Unajua hawa watu mnachagua huku, wengine wanawaambia wapigie kura, lakini hawajui ile shida mnaenda hata kuchukua hiyo ID ndio mpate kura, si ndio? Tũgetigane na icio kuma kaunti ya Murang'a tũhiũke nginyagia kũrĩa mwena wa Malindi, na nĩ atĩ nĩ gũgĩtumũkĩte ngucanio gatagatĩ ka aikari a itũũra rĩa Cera na mũigithia ũmwe ũrĩa ũgĩkoretwo wambĩkĩte tabarĩra ya waki mwena ũyũ wa Malindi gũkũ nĩ kaunti ya Kilifi, na nĩ kũringana na kana mũigithia ũyũ agĩkoretwo agĩtwarithia na mbere tabarĩra ya waki wa nyũmba na ĩrĩa maugĩte atĩ yakĩaya gũkorwo ĩkĩthararia ũgendi, kuona atĩ mwako ũyũ ũkĩrĩ hakuhĩ na kanitha wa agendi kana ageni kuma bũrũri wa Portuguese oro ũndũ ũmwe na hakuhĩ na tũburi twao magĩtongoretio nĩ Salim kana Salim Ali maugĩte atĩ mwako ũyũ wagĩkorwo kana wahota gũkorwo ũgĩthararia na makĩria mĩhang'o ya ũgendi mwena ũyũ. Hapa nyuma yangu kuna Portuguese Chapel ambayo ni gazetted historical site ya museum ya Kenya. Lakini kinachotushangaza hapa ni kwamba nikianza na museum, museum tunavyojua ni gazetted historical site, na hapa naona kama kuna historical injustice imefanyika. Imefanyika kwa sababu museum hawakutoa ile reserve yake inavyotakikana kisheria. Tunavyojua any gazetted park, any gazetted monument ni lazima ikuwe na reserve. Lakini ni kama museum kuna jambo fulani na hawa Chinese investors. Hawa ni foreign investors. Foreign investors wameliaise na museum, na hii museum Aisha Jumwa ambaye ni waziri na ametoka hapa Kilifi County, tena alikuwa mbunge wa hapa Malindi, asimamie aangalie haya maswala. Katika hii museum kuna kanisa hapa. Hili kanisa kuna waumini zaidi ya 1000 kila mwaka wanakuja kuomba. Historia imepotea, parking area imepotea, Wa Chinese ambao wana kampuni inaitwa 0 Degrees. 0 Degrees ni kampuni ya kusafirisha samaki hai kutoka Kenya kwenda China. Sasa hawa wameanza kusambaa vibaya katika Kilifi County. Jeneza pale ikitaka kutoka, mtu amefariki, atatoka na wapi? Wewe Mng'aro, Ruto, Gachagua, hebu fikirieni haya mambo. Hao Chinese msiwape kipaumbele Kenya hii. Imekuwa sisi wa Kenya hatuwezi kupata haki zaidi kuliko foreigner sahi. Asha Juma, kumbuka hapa ndio ground tulikufanyia wewe kampeni. Leo ground hiyo imepewa Mchina na anafanya vile anavyotaka, hatii sheria. Swala limeibuka la ujenzi karibu na monument ya Portuguese Chapel. Sisi kama National Museums of Kenya tunajua ni nini kinaendelea hapo, na tushafanya sehemu yetu ya kuhakikisha kuwa mjengo unaoendelea uko kwenye private land. Ni shamba ya familia kina Fuad Ali, waliuza wenyewe in partnership na a private investor, na sisi tukachukua jukumu la kuhakikisha kwamba matches wanafanya development ya private property yao, ile national monument stability yake imehifadhika. Riboti iyo kuma kaunti ya Kilifi mwena wa Malindi igagituhe mweke twiko tugiikiria oro hanini ngaikuririkania githii na mbere na kwaraniria na niĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria Facebook ndakwĩra nĩ @Mũthingi TV, ona ũngĩkĩhũthĩra akaunti yakwa ya Facebook @Mũrugi Job nĩ tũgĩkorwo tũkĩaranĩria. Njĩtĩkĩria ngĩgĩkorwo ngĩgĩcenjia oro hanini ndũgathiore mĩtambo nĩamu nĩ ndĩragĩcokereria na mangĩ maingĩ. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed, na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Ndangĩmenya ngoma nake ti kĩhĩĩ. Ndangĩmenya nake ngoma ti kĩhĩĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku, kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Msimu huu wa Krismasi, mambo ni mega. Sherehekea Krismasi na Lotto Wins. Mwezi huu kuna magari ya kushindaniwa, guaranteed millions, 100k holiday shopping vouchers na mbuzi za Krismasi. Up to 40 million to be won in the hourly draws and a grand prize of 200 million every Wednesday and Saturday. Ndani ya 200 million mega jackpot. Cheza Lotto sasa. Ingia kwa M-Pesa Paybill 777000, account Muvingi, amount shilingi 50 hadi shilingi 2000. Usiseme Merry Christmas, sema Lotto Mega Christmas. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Cheza Lotto. Uri mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 07 07 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya. Na nĩ twagĩcokereria Ngai kũnyita ũgeni oro rĩngĩ tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũgĩkũharĩrĩirie, na nĩ atĩ tũhiũke nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru, na nĩ atĩ hĩndĩ ĩno arutwo magĩkoretwo makĩhinga, na hĩndĩ ĩno makĩria ya mambura ma ũkũngũĩri wa thigũkũ itiganĩte, aciari nĩ makĩũrĩtio gũkorwo makĩigĩrĩrĩka na makĩria harĩ ũreri wao, na makĩria hĩndĩ ĩno ya mambura, kuona atĩ ciana nyingĩ cia airĩtu nĩ hĩndĩ ikoragwo hatĩka-inĩ ya gũkorwo ikĩhirwo nda cia tene. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũnini wa county commissioner wa Imenti ya mũhuro, ũrĩa ũrĩtie aciari ona gũkorwo magĩthema na kwĩyeherania na ciĩko cia ũruithia wa mwana wa mũirĩtu. Jina ni Molino Kebe, Assistant County Commissioner Bogeta East. Nimeshukuru sana kwa baraza hii ya leo. Juzi Kamuringa wamepewa sublocation. Sasa baraza hii ya leo nikuja ili niwatangazie watu waweze kufanya application ndio tupate chief wa Kamuringi sublocation. Kamuringi imetolewa kwa Yururu sublocation ambayo iko Kanyakine location, na juzi tumepewa sub county ya Bogeta. Sasa hivyo ndio serikali inafanya kazi. Langu ni kuwahimiza kwamba sasa hii wakati wa Krismasi najua watoto wako holiday, na sasa wazazi waangalie watoto sana sana, kwa sababu mara mingi unapata watoto wakifungua shule wakati wa Januari unapata wasichana wengi wamepata mimba. Sasa tuwe wazazi na tuangalie watoto wetu. Tukikuta wao una interfere na mtoto mdogo ama si mtoto mdogo, because mtoto mdogo ni yule ambaye ako under 18. Watoto wasipeleke kwa kina auntie, na ukiwapeleka ujue they are in the right hands, wasiende kumangamanga na huku, because during holidays, wakati wa holidays ndio watu wanatoka hata Nairobi, wanatoka kila pahali. We want to take care of our girls, we want to take care of our boys during this holiday, hata wakirundi shule tuna tayari kutupatia information, kwa sababu msimu wa Christmas mara mingi kunakuwa na changamoto ya house breakages na wizi wa kuku na ng'ombe. Sasa tafadhali mkisikia fununu ama changamoto lolote mwe tayari kutupigia na tusaidiane na security. Sasa ndio tunasema tukiwa kina mama tunasema we don't, hatutaki FGM. Watoto watu tunataka wawe competent ladies, na ladies wale wanaweza simama na waseme imepitwa na wakati. FGM ile tunataka sasa ni ya masomo. Nginyagia kaunti-inĩ ya Kakamega, na nĩ atĩ namba ya airĩtu arĩa makĩohaga nda cia tene nĩ yonekanĩte gũkorwo ĩkĩnyiha na gĩkĩro kĩnene, na makĩria mwaka-inĩ ũyũ kaunti-inĩ ya Kakamega gũkĩringithanio na mĩaka mĩhĩtũku. Rĩu airĩtu anini magĩthingatwo gwĩkĩrĩra harĩ mũtaratara wa mathomo ũrĩa wagĩkorirwo ũgĩthundũrwo nĩ mũtumia wa gavana kaunti-inĩ ĩno Janet Barasa, na nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ ona airĩtu nĩ magĩkorwo magĩthiĩ na mbere na mathomo mao thengia wagĩkorwo makĩ kana makĩrĩ na ciana. Asante mama Mulai. Sana mama wetu wa kwanza. We want to stop the triple threat in Kakamega County. We all understand that we have our partner has said we are at 21%. In 2018-2019 we had 17,000 teen mothers in Kakamega County. Last year we had 14,000. This year we have 10,000, and these figures we are getting are because they have gone maybe to hospital and we have their data. There are those who never go to hospital, they deliver at home, in the village, in the community. So from the data we have 10,000 teen mothers right now as we speak. And for me, it's my responsibility. I've taken it upon myself to ensure that we bring these numbers to a minimal level, because we want to have a community where all our girls have gone to school and they have achieved what they want to achieve in life. Kuunjika kwa mwiko sio mwisho wa kusonga ugali. There is a saying that goes like that. I just want to encourage you, Msome, muendelee, mpite. Mtoto aende shule juu amepata mimba. Nikasema jamani, sasa nitafanya aje mtoto? Lakini Mungu hakuniacha, akachukua mtoto. Sasa naona mtoto anaendelea na mama vile alimlipia. Naona mtoto ana improve kidogo, lakini sasa nataka atie bidii. Tunamshukuru, tunampenda, tunamwombea Mungu. Nimetoka mbali kupitia yeye. Bila yeye singekuwa hapa. Nataka tukumshukuru, Mungu amlinde, na wenye mko hapa pia muombe. Bila kupoteza wakati ni mu Our first lady. Nao arĩmi kaunti-inĩ cia Kirinyaga oro ũndũ ũmwe na Embu nĩ makĩonekete gũteanĩria ũrĩmi wa makandamia, macani oro ũndũ ũmwe na kahũa, na nĩ kumana na hathara ĩrĩa magĩkoretwo magĩtũngio nĩ ũrĩmi ũyũ. Rĩu arĩmi aya makĩoneka kũhĩmbĩria ũrĩmi wa indo ingĩ ta igwa, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ kumana na ũrĩmi ũyũ nĩ marakĩona kana nĩ maragĩkorwo makĩamũkĩra baida nene kũringithanio na ũrĩmi wa hau kabere, ta ũrĩa Richard Njirũ ũrĩa nĩwe ũmwe wa aikari mwena ũyũ aragĩtarĩria. Rĩu second base. Igwa nĩronire nĩrathiĩre kũndũ ngĩona ina ũrĩmi wacio wĩ mwega, ngĩũka ngĩambĩrĩria gũkũ gwakwa, na rĩu nĩrona igĩka wega. Ino mũrona gũkũ ina mwaka ũmwe na mĩeri ĩrĩ, na niĩ nĩrona ikĩthiĩ wega, na nĩ advice andũ arĩa mangĩenda kũrĩma ũrĩmi wa igwa nĩngũmateithia. Nĩna mbeũ na nĩrona mateithia na mbeũ ona nginya advice ya ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũbandwa. Igwa iria mũrona gũkũ ibandĩtwe na mũtaro ũrĩ na thumu mũtheri. Nĩkĩo gĩtũmi mũrona iracabĩte ũguo nĩ ũndũ wa gũkorwo ina thumu. Alafu andũ aingĩ mũno nĩ maragĩa na thĩna wa ũrĩmi wa ta rĩu wa ngandamia, no ũrĩmi wa igwa ndũrĩ na hasara tondũ igwa ũrendio o mũthenya, na ona wabanda gũtirĩ mũitĩrĩria manji nĩ kũbanda ũkĩnariganĩrwo nĩ ũhoro wa gũitĩrĩria manji, nĩ kũbanda ciaku nĩ kũbanda na ũkĩnariganĩrwo. Ni makaigwa na introduce ũrĩmi wa igwa nĩ my father, na nĩrona benefits ya gũkũria kĩgwa nũndũ wa mbere no mendie kĩgwa niĩ mwene nĩkĩvire thoko na mĩnũkie mbeca. Wa kaĩrĩ no kwĩna other ventures iria sugarcane juice ingĩteithia ta dairy value addition production ĩrĩa yo ũngĩthondeka yogurt, no ũkore kĩgwa kĩmwe gĩa 30 no athondeka yogurt na wage kĩndũ 100 na kwambata. Wa kaĩrĩ nĩ becaga mbeũ mbĩthĩ mawĩra nũndũ wa kũria kĩgwa nginya we mwene. Kĩgwa gĩtiĩ ũrĩmi mũingĩ, no ũbande kĩgwa na ũthiĩ shughuli ciaku after 6 months ũ harvest kĩgwa gĩaku na wĩkĩrĩre. Wonderful. Na hau niho twagĩkorwo tũgĩkĩra gaturumo ka mohoro maitũ kana ma gĩkũnjĩro kĩa mohoro. Ngatho cia mwanya mũno nĩ gũgĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Njĩtĩkĩrie ngĩkorwo ngĩtambũra ndũmĩrĩri igĩrĩ ũguo ciawe wakĩgera mũtambo witũ wa Facebook. Mũndũ ũgwĩtwo ti Daniel Mũrugi ũgakiuga na bado tionde. Ngatho cia mwanya mũno mũndũ ũgwĩtwo ti Ansi Karaja ũkiuga flyover Magumu tionde. Cia mwanya mũno. Na hau niho twagĩkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma gĩkũnjĩro kĩa mohoro, na akĩmenyagia mwaka mũgima tũgĩkoretwo nawe haha ũguo tũgĩkũrehera ũrĩa bũrũri ũgĩkoretwo ũkĩgariũra kuma o Januari nginyagia ũmũthĩ akĩrĩ tarĩki 16. Na rĩu tondũ nĩ twagĩthiĩ kumĩra maũndũ nĩ maingĩ makĩhanĩkĩte bũrũri-inĩ, gũgagĩkorwo gũkĩikarĩte o ikĩro itiganĩte, gũgagĩkorwo na maũndũ maingĩ, nawe ũgagĩkorwo ũgĩtwĩhokera wĩroreri waku. Na ũmũthĩ ndakiuga ngĩ sign out na wĩ na njĩra ya mwanya mũno mũndũ ũgwĩtwo ti Wambui wa Njaũ the Nyarari, mũndũ tũmwĩtaga that sport girl, akiuga no nginyagia agĩingĩre gũkũ ũguo nĩguo tũgĩka sign out rĩ, akiuga twakĩrĩ nake. Ngatho cia mwanya mũno Wambui wa Njaũ, na nĩ Nĩguo. gũkoretwo na maũndũ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ marĩa magĩkoretwo makĩhanĩka mwaka ũyũ, maũndũ matiganĩte ma kĩũteti megiĩ nginya ũrĩmi, maũndũ maingĩ magakĩhanĩka. Ndikĩũĩ kũringana na muonere waku mwaka ũrakĩhanaga atĩa? Haya, ũguo angĩkorwo nĩguo ũiguaga ũgĩthoma mohoro, hi Saturday gũkorwo gĩkoritwo. Anyway, nĩ mwaka ũkoretwo na mĩambato na mĩikũrũko yayo. Ithuĩ twĩ a Kenya nĩ tũkoretwo tũkĩona maũndũ maingĩ nĩ makoretwo makĩyumĩria, guoka nĩ ũteti, guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ bũrũri ũyũ. Andũ a memes nĩ matongoretie mũno mwaka ũyũ. Na twacokia ngatho mũno mũno kwĩ mwĩroreri wa Mũthingi TV nĩ gũtũnyitĩrĩra mwaka ũcio wothe. Tũkwĩraga ithuĩ tũtingĩrĩ ho ũtarĩ ho, na nĩ ũndũ wa wĩroreri waku nĩkĩo ithuĩ tũkĩrĩ haha, na tũgũcokeria ngatho mũno mũno mũno. Na rĩu ngwĩciria nĩ mũthenya waku wa mũico, tũkona mwaka ũngĩ. Rĩu ngwĩciria twauma haha rĩ, tũgagĩũka rĩu ile ndikĩũĩ kana nĩ mwaka ũngĩ kana nĩ thikũ nini nĩguo tũgĩcoke tũkĩrũge tũkĩrũgie mwaka. Nĩguo. Na tũtanagĩthiĩ mũno rĩ, harĩ ũndũ ndĩrakĩũragia, na tondũ nĩo tũitheranagĩria ciĩgiĩ mathako rĩ, ũrakĩrora gũikarĩte atĩa, na makĩria mwena ũrĩa wa EPL, timu ĩno itũ tũtirakĩenda kwaria mũno ĩ. Timu ya kĩndũ gĩgwĩtwo timu ya Manchester United, Kenya mbia na ciĩgiĩ EPL tondũ nĩyo wagĩkorwo ũkĩgwĩta, no nĩ ngũkorwo ngĩnĩa ngĩhutia ciĩgiĩ Kenya Premier League, na nĩtũgũcemania na mwĩroreri wona cihanda wega thaa 8 tabarĩra-inĩ itũ ya mũico ya mwaka ũyũ wa 2023. Ũhoro wĩgiĩ EPL na mũno nĩ wagweta kĩrabu kĩa Manchester United. Kwa ihinda rĩrĩ, kĩrabu kĩa Manchester United gĩtirĩ na kĩndũ gĩtagwo squad depth. Tuga ũhoro wĩgiĩ squad depth, turauga atĩrĩrĩ, gĩtirĩ na athaki ega arĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩthaka mbĩtĩka-inĩ ici. Ũguo kĩndũ mũndũ ũgwĩtwo Erik ten Hag agire gũkorwo agĩka nĩ gũkorwo agĩcoka iharo-inĩ kana nĩ gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ, tondũ kĩndũ gĩgwĩtwo window nĩ gũkorwo ĩkĩhingũka mweri-inĩ ũkĩte, mweri wa January. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo ten Hag no nginya agĩkorwo agĩthiĩ thũgũrĩ-inĩ akorwo akĩgũra athaki. Ũririkane kĩrabu kĩa United mũthenya wa ũmũthĩ makorwo magĩtũngana na team ya Liverpool, na ũririkane matirĩ na athaki ũmwe ũmwe, athaki 10. Ũguo nĩ kuga atĩ kĩrabu kĩa United ona mangĩrutanĩria biũ makorwo niĩ ngĩ rĩu ngĩkĩaria ta mũndũ ũgwĩtwo ta kĩndũ gĩgwĩtwo analyst, kĩrabu kĩa Manchester United marĩ ũritũ-inĩ mũno wa gũkorwo makĩhota mbĩtĩka-inĩ ici, kana kĩrabu nĩ makorwo mena ũritũ mũno wa kũhota kĩrabu gĩkĩ kĩa Liverpool. No bado ũririkane Manchester United makorwo me stubborn guoka nĩ irabu ici nene. What I mean na irabu nene nĩ irabu ici cikoragwo igĩtongoria, kana irabu ikoragwo ikĩhutia mbĩtĩka cia Champions League. Ũririkane nĩgetha ũkorwo ũkĩhutia kĩrabu kana ũkĩhutia mbĩtĩka cia Champions League, no nginya ũgĩkorwo ũkĩingĩra top 4. Ũguo ngiuga irabu ici nene, United makoragwo mũno me stubborn, no hoka nĩ timu nini nĩ ikoragwo ikĩhũra United. Kenya Premier League na mbĩtĩka cia gũkũ bũrũri-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Babu na Mwamba arĩwe CS wa mathako na indo kana maũndũ ma mbeũ njĩthĩ nĩ akoretwo nake agĩka wega mũno ũhoro wĩgiĩ gũka kũramata mathako. Nĩ tũmuonete mũno akĩingĩra iharo-inĩ, na tũgatanya atĩ mwaka ũkĩte nĩ egũkorwo mũno marĩa tũtanyĩte, kana marĩa agĩkorirwo akĩranĩra manifesto-inĩ yake, tũratanya atĩ nĩ egũkorwo akĩhingia. Yes. Nĩ ngatho makĩria nĩ gũgĩũka wakiuga ndigũgĩcaina. Ndũngĩcaina out wĩ ika, it's a no. Na kĩndũ ningĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri wa Mũthingi nĩ atĩ nĩ tũkoretwo na very hard time, especially guoka nĩ economic, na ta maka Jehova nĩ agũkinyĩtie nginya haha, nĩ agũkinyĩtie nginya tarĩki 16. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta maka ona marĩa mothe ũreheirwo mbere, ta maka no ũkũhota kũhingia. Na niĩ rĩu rĩ, kuma kũrĩ niĩ Wambui wa Njaũ na kuma kũrĩ family yakwa, yes, when I say a family, I'm a family woman, kuma kũrĩ family yakwa niĩ ngamwendithĩria mambura mega ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ ũiyũirwo nĩ irathimo. Ona niĩ ndauma haha kana ndauma metameta, tũgagĩtũngana tarĩki 28 hau ũguo. Ngorwo kana tũkorwo na ciumia 2 cia kũhũmũka. Niĩ ngakwĩra atĩrĩrĩ, wĩkorwo ũkĩrora na ũkorwo ũgĩteithia kana ũkorwo ũkĩhe arĩa matarĩ, kuona atĩ Jesu nĩ wendo na nĩwe mwene kĩmera gĩkĩ. Ũguo ona marĩa ũragerera thaa ici nĩ amoĩ, na marĩa ũgũkorwo ũgĩtũngana namo nĩ amoĩ, no augaga atĩrĩrĩ, ndagĩkorwo agĩkũhe ihu kana igũtha ũtangĩhotana narĩo. Ũguo mũguo arakũgereria nĩ aramenya atĩrĩrĩ, you are capable ya kũmagerera. You are capable ya kũmagerera. Yes. Ndũgĩkie ũguo, ndũgagĩkorwo ũgĩthenga kana ũgĩthiĩ kũraihu we mwĩroreri wa Mũthingi TV, nĩ amu no agĩkorwo ũkĩigua mamwe wa marĩa mũndũ ũgwĩtwo ti Wambui wa Njaũ, that sport girl, agĩkũharĩrĩirie thĩinĩ wa metameta cia mathako arĩ nĩ ĩyo tabarĩra ya gũkĩhinga nginyagia Christmas. Ngwĩciria nĩ tũgagĩkorwo tũgĩcemania ũguo gatagatĩ mwaka ũtanagĩthirĩrĩkĩra ũguo biũ. Ngai kwendithĩria mahinda mega. Nĩ ngatho makĩria na gĩtwĩhoke. Kwamũkĩra roreri waku kuma gũkũ kwa Mũthingi TV, kuma rĩrĩa twagĩkorirwo tũkĩambĩrĩria gũcemania nawe nginyagia haha twagĩkĩrĩra kana twagĩũka gũgĩkĩrĩra gaturumo-inĩ, tũgagĩcemania kuma date 28 29 around there. Ndikĩrĩ sure, no nĩ gũthiaga rĩmwe ũguo. Bata nĩ ũhũmũke. Ũgagĩũka gĩtaraire. Ngatho cia mwanya mũno niĩ no ũrĩa waku mũndũ ũgĩtwo Mwangi wa Mũrugi. Ngai kwendithĩria mahinda mega. Merry Christmas. Ngai njega.